Ocio reke tuigire undu wigie githomo na andu ethi ni moritio metheme kuhuthirwo ni ateti muno makiria hinda-ini riri ri uteti unyitite thinga guku bururi-ini o riri kwiriga gututhuka ngui mucemanio-ini wa giuteti kaunti-ini ya Murang'a na mbeu njithi Karundo magitigwo na nguraro njuru muno miario-ini yo yaritio hindi ya gutuga makiria ma arutwo 100 aria mahetwo mathomo matari marihi ma computer o ndumwe na motaro moria mangihota kwiyethera mieke ya mawira nenda-ini. Karo Kinyugo wa Mwaura ari na riboti yo makiria. Kurumirira makaya ma mbeu njithi guku bururi-ini ma wagi wa mawira, riu mundu umwe wa wendi mwega Anthony Chege augite ni kumana na makaya maya oete ikinya ria kuhe mbeu njithi mathomo ma computer matari marihi gicigo-ini kia Maragwa. No nyende atongoria tugerie kunyitirira mbeu njithi na manakinyi nigetha tumatongorie na tumonie njira ya uria mariyukagia mawira, uria mangiigira mawira mao na mieke iria ikuo thiini wa thirikari ona iganda-ini ona kundu kuria private. Kuona thirikari ni hariria gukuria sekta ya ukinyaniria na gikiro kia iguru, ayuthia ni moritio matikareke mieke iria igukorwo ikiyumiria mahituke makiria iria ingimahe mawira nenda-ini. Niwaambie vijana si lazima wakuwe kwa ofisi, wanaweza fanya katika kazi zile katika nyumbani mwao. Only what they need is a laptop. Niwaambie kwamba serikali na mpango hapa Maragwa tukue na Youth Empowerment Center ambayo tayari imejengwa pale Maragwa karibu na Kwadio. Ministry ya ICT ni irutite mubango wa guthomithia mbeu njithi ICT skills. No mubango ucio ugakorwo ndurakinyira mandu aria me macinani na njira iria yagiriire. Mbeu njithi aya ni makenereire mweke uyu makihoka kuonjorithia mathomo maya. Ngathoma uhoro wa computer na o hamwe ngathoma uhoro wa muturire nitukoretwo tugithomithio life skill. Ugo turabundithio uhoro wa online jobs niguhota ku apply kuna no ndiratanya kuona wira ku. Kurumirira nditimurano iria ikoretwo cikiyumiria cia kiuteti icia ikuhi kaunti-ini ya Murang'a, mbeu njithi ni moritio metheme kuhuthirwo ni ateti. Atongoria ni moke na manyitane na atongoria aria marona ni mekumateithia thiini wa muturire wao, magae kindu gikumatwara hau hangi mbere na maregane muno no horo wa kuingirio thiini wa ngui cia siasa tondu maumia nio megucoka matigwo na thina. Arutwo 89 nio matugitwo guku makiria ya arutwo 2,600 gwa kahinda ka miaka 6 mari itara-ini riria mahetwo mathomo maya hatari marihi. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Ngatho nyingi muno Karo na no nyende Jabari ira twaririo horo uyu wa mbere mathomo ma computer no igua andu no marateta undu wigie ministry ya ICT ndui CAS ena mariko makuga no igua kire ororio na nginya kwanyu uhoro wa mbeu njithi kuhuthika ta mwanake umwe waturumite muno na professor twakiugire Ngai nya aturihiria na no aragiturihiirie no wega no hari maundu maria maragithie na mbere hena mundu mwe ndaigua kiuga ati urabatara laptop njuno kimwe muno mwanake na wega kwira mbeu njithi muona atongoria mutiri atongoria no umingo na power no nduri power we mwene hari maundu macio mothe na riu exposure yaku kuma nja na riu kaingira thiini wa thirikari mundu mwithi amenyate ingĩambĩrĩria na kwĩra andũ anini atĩrĩrĩ mbere nene mũno ithanagĩra kĩambĩrĩria gũkĩaria nĩ wega ngĩre andũ tondũ kĩrangĩhota gũcoka haha gũkĩra andũ thengiũ na gũcokeria mũthamaki ngatho rĩ ndĩ no wega gũkĩambĩrĩria ũguo so that now ngĩassume full authority ya kũhota gũteta. Nyambe njuge nĩ ndacokia ngatho mũno kũrĩ Ngai na kũrĩ president wa bũrũri nĩ tondũ wa gũconsider atĩ wĩra warĩ mũingĩ no gũtiarĩ na aruti. Ndakwiraga Ngai no arioka biũ tondu ona hitho-ini twanaria ndeto icio muno. Ngai agikia muthamaki agikiamura umwe wake ng'ondu-ini akiuga athii akiruta wira na ningi kiamukira appointment iyo na kinyi muno na ngwiciria ingiuga ni gwikathi njuge uria njikite so far ni tukuhuthira kibindi giki na uguo na tiguo ingende twike ingende tudire na maundu maingi na ndagika iria twina cio nini njuge tu in brief ati ni ndamukirire appointment ino na ngatho nyingi na ngimeamukira na sense of responsibility njue ati the millions of young people aria me bururi uyu riu nini makuithia murigo ati no maigire gethambo wa kuma represent
na wa kuhota kumatuikaniria githaka niguo ndimathondekere njira ndikanathie ngwe magakora kiriti kiihoire meigua riu nani ndirihariirie na ndotono ciakwa na no ndirathie ngituanagia ireti na no ndirathie hakikishaga maundu maria ndireka ni maguthondeka mbeu. By the way natikwaria itari sensitive nie focus yakwa ni andu anini nie mami na tata na cucu na guka wira ucio muingi ndire nao wao thaa ici ndina wira wa anake anini na ciana ciao, my younger sisters, my younger brothers na ciana cia mami riu tondu ni maikarite matuko mao na hihi ni makionete haria ngamira yunikeire mugongo na ni riu guka kuerera muro niguo thie mbere no nginya ngue mutharaba wa anake airetu o acio uragweta haha marari murangana nja kundu guothe bururi-ini ndimatuikirie kiriti tugakora weru utaringi rucio rungi na muthamaki wa bururi akirora augire kiundu kimwe tu ati andu aya ndathura tondu turi andu atandatu tare twaheirwo giti giki andu anini me under 35 na hari andu acio atandatu no nie mundurume kwanja ndio kuria acio gukuria acio ngine ndio tu confirm acio ngine ni ngaro ithano na na ni peke yangu riu nani ngoiga atiriri tondu nie nduire njui wa kahitu wa kairetu ri ngukua mutharaba wakwa na wao wa ruriri na bururi njuge atiriri ati mbeu njithi thina uria uramaria ti thina mugeni na thina uria uraria mbeu njithi thi yothe handa ya ruma na ni wega muno tondu no magweta uhoro wa mwina njenga na magweta uhoro wa githomo kia kindu getirwo ICT na computer nderi turatugaga uu nona thimu ino tunyitite thimu ino ina rucio rwa bururi as long as a period spanning 50 years gutiri hindi tuka escape thimu ino in the next 50 years na turoiga tutiri hindi tuka escape thimu ino tondu ariri the iratuika technological na technology is empowered by nothing but information, communication and technology. Na indo icio ri ni laptop ino ri actually thimu na ritwa ringi ri itagwo palm top inyitagwo na guoko laptop itagwo laptop to igagirirwo ciero-ini laps iria gietagwo desktop to ndaigagirirwo desk-ini ni uria gikirito ni koguo ri we have left the desk, we have come to the thigh, sorry, to the laps ndahota kugweta thighs ithukie njamba mitwe you put it on your laps riu ni turaimira laps-ini riu twi moko-ini na haria tuthiete ri we will get ourselves into the blood stream. Go feed information go ntunyo muture ne wega kungira tunyo mutuho information iria cifeedagwo na no kigweta ati anywhere you are wina tha ni ukuhota kumonitor data iria yothe ungikorwo ugibatara thiini wa mikiha kana thiini wa nguo kana okuri uri so that you are also empowered visually kuhota kuona thi na njira nene makiria koguo igira andu anini atiriri tondu kiu ni kioneki kinene muno thirikari igite ri thirikari ino itu one of the flagship project ya Uhuru Kenyatta the president yari ati ni empower mbeu njithi ikahota guikara rucio ruria rugakorwo moko-ini maya maitu na rucio ruu ri ni rucio rwa thimu ici ni rucio rwa computer na ni rucio rwa technology tondu technology ri ni yoete mawira no yoya mawira ri yokire na mangi mawira mau ri matire wa afisi mawira mau ri matire thuti-ini mawira mau ri me purely on information iria iho riu tukoiga atiriri niguo tuhote guthondeka anake rucio ri muthamaki wa bururi agika campaign ya keri ri akimake promise akiuga atiriri every constituency na nigugweta kaundu kau ngeri horo wa TVET nigukagena kindu getirwo ICT hub ni kuga atiriri o constituency ni kurigia na resource center ina desktop kana laptop to difference atikoragwo no kuigirira kiria there is no much difference ni hekugia na ICT hub anake maringiraga gucoke gwikirwo internet riu kuma kou moko-ini manyu you can do what you like no wandike uthondeke mbeca itagwo online writing no uhote guthondeka website wendie and you advertise yourself no uhote guthondeka video cia gu communicate nayo nĩ ĩtagwo communication aspect video cia kwendia idea video cia kũngania idea video cia gu communicate ku empower matura video cia guthomithia andu uria magithondeka cottage industries video cia kuonania na gikuyu gitagwo atiriri na githungu gitagwo atiriri maundu maria reri ino ndironire Ngai na kundirikanire uturaga uriraga iracokire kurirukio along that rail kuma Thika kana Ruiru guthie nginya mwisho wa reri na Nyuki uria 10 kilometers kuma reri-ini uria tungithondeka hubs cia economy exclusive economic zone tungika atia na no tuthondekire na thimu ici
kuonia andå å rä a gå thiaga thä ciothe tondå kå ndå guothe gå thiä te na mbere na nä tå wega na ti economy ndärari nä ngwari cia gä thomo tå ä atä reri nä enabler ndå ĩgiĩ gũkorwo ũkĩenja andũ hakuhĩ na reri ndå ĩgiĩ gũkorwo ũgĩthondeka nyũmba cia gũkoma hakuhĩ na reri andũ acio megiĩ gũkorwo magĩthondeka cottage industries factories least of all go downs maũndũ mau no mekirwo nĩ anake one of the CASs ũrathurirwo na ICT thaa ici aumĩte kĩndũ gĩetirwo innovation hub nyamũ ahostaga Mombasa ciĩtagwo Swahili no amuna mũirĩtu ũcio na arutaga wĩra mwega mũno auma form 4 rĩrĩa onire ndanona wĩra rĩ tondũ nĩ share story ĩyo na niĩ rĩ athire agĩikara thĩ akĩambĩrĩria gũthondekaga video cia kũrelate na the Indian Peninsula communities Swahili communities ũrĩa mangĩ empower na kũmenya maũndũ mahote gũcenjia community ciao and she became very popular na akĩendeka mũno nĩ andũ ona rĩmwe matirĩ mamũrekereria andũ a Mombasa tondũ no ekaga ũguo ekaga ngĩcoka harĩa tuma rĩ anake aya tũrathiĩ kuona makĩrũa rĩ aya tũrona makĩhũthĩka rĩ aya tũrona magĩthĩnĩka rĩ aya tũrona magĩcina mathukuru rĩ aya tũrona makĩita nĩ marũa ma wendo rĩ aya tũrona makĩnyua ndawa magathiĩ matarĩ nguo rĩ anake acio rĩ niĩ njugaga ũũ niĩ ndingĩmahũra tondũ ũmwe wao na kĩrĩa kĩngĩgire ndĩmahũre nĩ tondũ ndĩ hakuhĩ na kũmenya maũndũ marĩa maramagia mũno na ngwĩra andũ anini magiagwo nĩ kĩndũ kĩmwe whether you are educated or not mũndũ agiagwo nĩ kiugo gĩtagwo desperation kwaga mwĩhoko the sense of hopelessness ndũrĩ na mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ gũgaikara wega ũrĩa tugaga freedom is coming tomorrow kana ũkauga atĩrĩrĩ tomorrow shall be better koguo rĩ ingĩra nake aitũ tondũ nĩma ministry ya ICT ĩtongoretio nĩ CS Mucheru nĩ rathiĩ na mbere ĩkĩrirũkagia na nĩ kũheana status progress ya ũrĩa ICT hubs cikũrirũkio matũũra-inĩ andũ macithie na mũira cigĩe na hinya ũcio wa gũkorwo nĩ nyingĩ gũkĩra private twambe twĩhe information ĩno ya thimũ na tũmenye mũndũ mũgĩ akoragwo mũndũ mũtare na gũtirĩ mũndũ ũrakũũ ĩkenjĩra andũ anini ũũ na ndĩmeraga ona niĩ harĩa ndĩrarĩ 3 months ago none whatsoever and nobody owes you anything ĩkenjĩra andũ anini ũguo gũtirĩ mũndũ hau ũikarĩte thĩ ũrĩraga maithori maingĩ mũno ũkagacĩra gũtirĩ mũndũ hau ũramaka atĩ no ũthiĩ ũrware homa kana ũhare we nĩ we wĩgiĩ kũmaka ũguo and then you take steps ũguo ndonire gwathiĩ Mũrang'a nĩ ngwenda kwamba kuga ti wega ona hanini as an assistant minister wa gĩthomo ingĩenda kwamba gũcondemn the usage ya grounds cia gĩthomo tondũ ĩyo yarĩ technical institute nĩkuo mambĩte kuma magĩcoka magĩthiĩ Kĩnyoho secondary nĩ hakuhĩ na Gaicanjĩrĩ kũrĩa ndathomagĩra kũrehe ciĩko cia thoni na gĩcambio mbere ya ciana. I want to condemn that with the strongest terms possible. Rugamiro hauza. Ciana citũ citikonio waga. Nĩ tũkwaria kĩndũ kĩu nĩguo tũke kũu na tũke nginya ma universities. Atĩrĩ ndagĩtarĩ. Rĩu tuoe ndeto icio tondũ we nawe ũrĩ thĩinĩ wa university. Ũtũririkanie ũguo Kĩnuthia aroiga atĩ tũgĩkiuma kũrĩ gĩkompiuta kĩa ihũrĩte rumu teno tũkaeweretwo desktop. Tũgĩka rĩu ya kũigĩrĩra gũkũ na ĩno tũrerwo atĩ nĩ ĩrathũkia mũno athuri. Ya kũigĩrĩra ndũ ũrugarĩ. Gathukia maru mundu tarĩkĩtie wĩra wa gwĩka atĩ atige nĩguo tũrerwo ũcoka ũkahanda no rĩrĩ ta tũhe statistics iria ciĩ thĩ tondũ thĩ na andũ bilioni 7 nĩ andũ igana marĩ na internet wanagweta haha nĩ andũ igana mena kũtũmũngũrio nĩ igana marĩ ngenda cio kinyanĩria nĩ andũ igana marĩ thĩinĩ wa YouTube nĩ ũndũ wa kiugo tũreta knowledge economy atĩ rĩu to gwĩciria ũhoro wa kũrĩa kwanyu gwĩtagwo hombe nĩ gwĩciria ũhoro wĩgiĩ thĩ tarĩria mbeũ njĩthĩ. Bwana Nderitu Nyambe uge mkono ũguo CS yauga tutũrĩte tuga haha dynasty cia 21st century cia haha thĩinĩ thimũ-inĩ ĩno na already nĩ muonete dynasty ĩmweretwo Zuckerberg makĩtie thĩ ĩno. Bwana Nderitu reke ngũmakie Facebook yakiriĩtĩte mawĩra milioni 21 thĩinĩ wa thĩ 21 million jobs idea ĩyo ĩmwe tigĩrĩ Safaricom yenyewe haha ĩtagwo M-Pesa ĩkiriĩtĩte mawĩra more than 100,000 indirectly application ĩyo ĩmwe rĩu Amazon icio na ndiũĩ nĩ mawĩra maigana ndigũkũhenia na Alibaba Uber ĩno tũragweta rĩu rĩ o ũguo CS yauga rĩ hena kĩndũ tũreta convergence ya technology na human technology na human nĩ maroka hamwe ciana cianyu rĩ mugotura mumekaga ũrĩa twekaga ithuĩ twĩ hara Nairobi kũmahatithia thoko na maũndũ ta macio aigua andũ nĩ mokire ũmũthĩ ũyũ ngwĩraga ndĩritũ wĩra waku already nĩ threatened wakwa na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ kĩraũthreaten
system ĩtagwo B Live TV nĩ ĩrahotithia mwana wothe mũndũ wothe harĩa arĩ ku broadcast na gwĩta guest ũguo na ka broadcast mũthenya mũgima wiki ũndũ ũcio ũratwĩra ũndũ ũcio ũratwĩra atĩa ũndũ ũcio ũratwĩra atĩrĩrĩ thĩ nĩ yathire twĩna andũ bilioni 5 me internet-inĩ twĩna andũ bilioni 3.5 me social media 3.5 billion social media peke yake bilioni 5 thimo bilioni nya internet 3.5 billion social media na yes na president wa thĩ ĩno wĩtagwo Zuckerberg yana andũ 2.5 billion thimũ-inĩ yake akuĩte ũguo na kĩondo hũgũraga ũguo agacokeria Ngai ngatho tukoretwo tukiuga atĩrĩrĩ na YouTube wote nĩyo TV ĩrĩa nene 1.9 billion na nĩge kanyamũ ndĩagũtũmĩire karona nĩ atĩrĩrĩ nyamũ ĩrĩa content ĩrĩa ĩratũmĩrwo mũno nĩ ya video 90% ya content ĩrĩa ĩratũmĩrwo mũno nĩ ya video na igua nĩguo ũhoro wa video nĩ agwata nĩ tũkwarĩtie nake video andũ nĩ mambĩrĩrie gwĩciria gũciethondeka video on demand to video to kuonania ũrĩa maũndũ marathiĩ tondũ tũkoretwo tũkĩra andũ bwana Ndĩritũ ũndũ ũrĩa wothe ũreka online offline we wiki no nginya wike online angao ni chabaci ukandaga ugaciĩka offline no gacoka ugaciĩka ndĩra thĩ yothe online ugu niguo twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩciria ta bũrũri na twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa startup nation not a hustler nation hustler nation ũrĩ gũtũ ĩngĩ tũtwara tũkaje tuge tũtigatũmĩra haha hustler nation startup nation nĩ kĩ tondũ hena kanyamũ ndĩrona gokiuga as a business model ya create deliver and capture value harĩ maũndũ macio tondũ ĩyo nĩ ta wĩratũmĩka thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ na mũndũ anjĩrĩria nĩ megũta kũrĩa North Carolina kũrĩ mũndũ mwĩthiri nĩ atĩa kwa mũhiano nĩ gũkanda cabaci harĩ business model ĩyo rĩ abatie kũmenya atĩa agĩrĩire nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ cabaci ndĩakanda mbere ona akande cabaci akeyũria kĩũria kĩmwe nĩ value ũrĩkũ arakiriĩtĩra andũ ta rĩu he mĩkawa ũthiaga ũgakora gĩcabaci kĩigana gĩthiũrũrĩ gĩkĩ ĩyo nĩ value na andũ mathiaga kũrĩa cabaci ĩyo nĩ ũndũ weo ũnene ũcio nĩ mekũhũna kana kĩndathi kĩigana ũguo ĩyo rĩu nĩyo value ĩrĩa akirĩtĩire mũndũ ũcio agĩcoka agĩetha handũ egũikara thĩ agĩdelivera value akamenya andũ aya marĩũkaga kũgũra cabaci ĩrĩkũ ĩno haha akadeliver value hau acoka agakapcha value atĩa na gwĩtia kĩndũ kĩnini gĩake atĩa na akongera mbeca nini to gĩcabaci gĩake nĩ kĩnene gũkĩra iria ingĩ ciĩ gũkũ andũ anini no nginya mamenye atĩ ndeto ici cia gũtindaga tũikarĩte thĩ atĩ nĩ mawĩra tũreterera atĩ tũgakiriĩtĩrwo nĩ gwathire problem solving twĩna mũnyaka ũmwe mũno wa Afrika mathĩna marĩa mekũmahuhagia mĩrũri nĩ wĩra rĩu ũcio wa kũrutwo mathĩna na nĩtwagĩrĩire nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ hau tukaba gucoka kuri Michael Njenga no akigwa mbeu njithi mugikahurwo ringi tutigatinda tukirira no tora tugaga mwanyo njohi mung'ari tutingitinda twina Njenga ati tugithoma mohoro ati muranyuire muragaca riu ona riu mwahurwo ringi ati tondu tumirirwo ni muteti we wathie wahurwo handu hotonye thiini wa internet wone uria mbeu njithi tawe mareka thiini wa thi nitwerwo twina ndonyo nene muno andu bilioni 5 mena thimu kane kamunguriu andũ bilioni 4 marĩ thĩinĩ wa internet thĩinĩ wa thĩ andũ 3.5 billion marĩ thĩinĩ wa ng'enda cio kinyanĩria na andũ merĩa mena bũrũri ũrĩa mũnene mũno tagwo Zuckerberg nĩwe president 2.5 billion oyo Facebook ĩyo ũtinda ũgĩtwĩra tũmaũndũ twĩ hau na YouTube ĩrĩa nene nĩyo TV 1.9 billion no tũrĩũka nginya gũkũ gĩtaro-inĩ atĩ tũkiuga tũrĩ aingĩ rĩ mũgĩkũyũ na ũingĩ wake rĩ nĩ resource university citũ tũkuga nĩ atĩa mũgũkorwo mũgĩcitumĩra gũkorwo makĩrehe ideas gutongoria na gutongia taru gavana wa kwanyu Njenga wa Kiambu wetagwo Nyorori ndio ndiramuigua cerete Jomo Kenyatta University kienda kumenya mathina ma Kiambu Sonko ri ni ndie ndamuigua thiete University ya Nairobi Njenga tathie na mbere to ndahiukirwo tukahiukirwo muno aigua weta cia Sonko mundu ringi kaingi ndathia kuria kungi mumakia no ni tugukorwo tukiarĩria undu wigie mbeu njithi na muno mbeu njithi igwitwo mugikuyu handu yaruma CAS Zack na ndagĩtarĩ Kĩbata ni tukurania atiriri tugatinda mbeu njithi thĩinĩ wa agikuyu magatinda makinyua haria mung'etho kahiga-inĩ rĩrĩa arĩa angĩ ni kurima mararima arĩa angĩ ni kuhuthira marahuthira nyamu ici arĩa angĩ ni guikara thĩ maraikara thĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ni guikara iraikara thĩ ikanjia gwatũra na meciria
tugacoka tugatura tugaga munene ni atutiganeirie agutiganeirie atia angikorwo njohi nio unyitiriire no icio ni tuguciaririria na kini tugithiaga na mbere ni mweri umwe kuma Governor James Nyoro uria wakorwo agwetwo ni Derito James Karanja Nyoro ehitithio na kuoya utongoria wa county ya Kiambu. Aikari ya Kiambu mena mwihoko wa kuona mogaruruku mwekeraine wa maundu torugamiriri wa thibitari cia muingi utabania wa mai na waki wa mabarabara matura-ini. No Governor Nyoro ni atariirie mugambo wake wa guthondeka thirikari kuhitukirio budget ya kuibaibiririo niguo guthondeka na kuvanga muturire na miturire ya wira na murutire na miturire ya andu thiini wa mwena ucio. Mwandiki witu wa mohoro Charles Gikunga wa Kariuki ni maraneirie nake reke tuigue. Andu ringi ni marona ta maundu marathie kahora na makarigwo niki riria twanominatire watho ugite ati governor angiehera andu aria othe akoragwo athurite meheraga nake. Riu koguo na gutuika ni ndacokirie minister mugwanja CCs mugwanja tukikimeta minister magituika no muhaka mathie assembly mavetwo ringi na riu process ya vetting ni process nene no muhaka macoke mathie makorwo mena certificate of good conduct taki tureciria ati gwikinyia kiumia giki ni megukorwo mavetetwo na mavetwo nigetha riu macoke tutingika cabinet umuthi gutire decision yone mwe tungika tondu andu acio mativetetwo na matirite kiapo oro cio ngi tutire na public service board koguo tutingiandikana na tutingivutana no riu haria tukinyite ni twikite interview ciothe na andu aria othe turenda ku appoint public service board ni tutwarite assembly na turahope assembly ni kumahitukia kiumia giki nigetha tuhambiririe kwandika andu acio angi koguo twi in the process turahope thikũ kiumia giki gigithira twikira kiumia kiria kingi ni tukona thirikari iria riu igukorwo operational no ona tukiugaga oro uguo maundu no marathi na mbere guti undu urugamite. Ni Governor Nyoro akariria maria mavangeire county ya Kiambu. Tugicoka maundu megie githomo ruhonge rwa githomo county-ini ya Samburu ni ruhingite cukuru ya muthingi ya Lalangok kurumirira guthuka kwa miako irathi na cioro iria ingetheire arutwo ugwati munene. Thingo imwe cia miako ya cukuru iyo ire na miatuka minene muno riu muingi ukikaira atongoria ao amatura mamateithiririe niguo ciana ciao icokerere mathomo handu ha guthie kureithia. Cukuru wa muthingi uria ukuhiriirie itura riri uri kilomita 5 mubunge wa Samburu ya gatagati na Isula Lesuda nieraneirie kunyitanira na ruhonge rwa githomo na aciari gutigirira ati cukuru ni ciahingurwo na irathi ni ciathondekwo na cioro icio ni ciakorwo onacio cigithondekwo. Kwa sababu hii shule ilifungwa ghafla tu sababu ya hiyo macrack, lakini ile kitu ilitushangaza ni the next day tu kuna security team ilikuja hapa na wakatoa tena amri nyingine ndio wakafunga shule tu abruptly. Lakini it's quite unfortunate that the Ministry of Education pamoja na Public Works pamoja na Public Health wakakuja wakafunga shule, and that's why we are here today kuangalia what can we done so that shule isifungwe kwa hii siku kidogo ambayo imebaki. Kwa hivyo for the next 2 days tutaweka 2 temporary structures ambayo watoto watatumia for the next 2 or 3 weeks kabla shule zifungwe, na baada wakati shule itakuwa imefunguliwa tutakuwa tumeweka permanent structures through CDF. Ni maria marahanika na jabawe rano nyende muno twambe tuhutiririo uhoro uyu wa masukuru undu gutuika ati mathukuru undu uria munene muno Zak ni ati cioro kumomoka in this time and age kahinda gaka ona cioro cia marima kainge mundu no akorwo akiuria ni ciake cioro cia marima wa kahinda gaka mathukuru mangi kuigua irathi itiraikarika wa kahinda gaka kungihoteka ati gukorwo ati ciana ni guthomera rungu rwa miti haria tukinyete thiini wa thi ona tiga bururi thiini wa thi maya na mangi maingi Zak kuhana atia. Nyambiri na kuga atiriri Njenga na ni wega ni tondu aku highlight issues hiyo ya Samburu. Twambiri na kuga twanyitire information ati cukuru wa Samburu we in very critical condition. Undu twekire mwega ri in the spirit ya gukorwo tutire andu reactive ati kwagia mutino niguo turakena muno gutengera tukihuragwo ni andu ta ministry ni ino tutagirira ciana ikue to ria kwakire maundu twanona. Undu uria mwega ni kwamba kuhinga cukuru ucio
so that we can do repair works na to determine ati cioro icio okorwo ikingĩhũthĩka nĩ cikũhũthĩka na itikũhũthĩka na igũthondekwo na njĩra cingĩkorwo ci long lasting, ciana cikare mũciĩ tondũ nĩ ithuĩ tũraregulate gĩthomo na nĩ ithuĩ tũra-accredit gĩthomo na nĩ ithuĩ tũra-assess gĩthomo na nĩ ithuĩ tũra-certify gĩthomo. Koguo rĩ nĩ ithuĩ maũndũ mothe ona no tũhinge thukuru na tuge ciana icio no cigeka kĩgeranio, gũtirĩ mũndũ ũgaciũria nĩ ithuĩ tondũ kĩrĩa gĩ bata mũno nĩ muoyo. Ciana cingĩhona na cikorwo ciĩna muoyo, gĩthomo nĩ second right after right to life. Nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, thukuru iria ciothe cihana ta cukuru ũcio wa Samburu nĩ tũgũcihinga. It is not even a question of determination kana policy, nĩ cikũhingwo nginya cithondekwo. Ũngĩrora wega ũrĩa mathukuru maitũ makoretwo mahanĩte, especially high school, primary school iria twathomagĩra, they are dilapidated. Na nĩ mũĩ ũguo aciari inyuĩ ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, cukuru ũcio kana gaku gathire kĩroko ti cukuru mwega. Na mũngĩthiĩ kũrĩa community cikoragwo ci organized, ta kũndũ ta Kiambu, part of Kiambu, nginya mathukuru day school, aciari makoragwo magĩplay role nene mũno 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 kũrĩ ũrĩa cukuru hana. Tondũ rĩrĩ wathiĩ kũrĩmĩra minji rĩ, kana wathiĩ gũtua macani rĩ, kana wathiĩ biacara yaku rĩ, kana kau kũu gathiĩ rĩ no ta mũciĩ. Koguo angĩkorwo kũu mũciĩ uma nĩ kũndũ kwega rĩ, ona kũu karathiĩ rĩ, mũciari ndũgatuĩke oblivious. Oblivious nĩ kuga ndũrenda kũmenya ũrĩa kũhana kũu mwana athiĩ, no ũmenye nĩ mwana waku athiĩ kũu, na andũ arĩa arakora kũu rĩ no arimũ mena ciana kũngĩ o takuo. Parent Teacher Association hĩndĩ itũ nĩ ndirikana nĩguo cietagwo PTA rĩ, ciaroraga maũndũ ta mau. Gũkũ ciana ciraikara nĩ kwega, mwana witũ no nyende mwana aikare kũndũ ta gũkũ. Nĩ tũrathiĩ tũkĩroraga macukuru mau. Ta rĩu cukuru ũcio wĩrĩga kũrehe thĩna mũno wa Kakamega, nĩ tũĩ ũrĩa maũndũ mathire, na kwĩna department ya kũrora quality assurance ministry-inĩ. Nĩ tũroraga maũndũ mangĩrehe health hazards, tũciĩtaga ũguo. Health hazard iria tũngĩhota kuona na maitho nĩ tũrathiĩ tũcininĩte. Ta reke nyingĩre hakuga atĩrĩrĩ Njenga, National Government CDF ĩkoragwo designated maũndũ ma infrastructure ya thukuru ya borithi, nĩguo rĩrĩ ndũkahe mũmbunge milioni 100 cituĩke mbogo nyingĩ itarĩ rathi. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, MP wamũtigĩra maũndũ maya mangĩ mothe rĩ nĩ ũkũmũnina, kaba ũmũrestrict akorwo mbeca ciake cirahũthĩka towards the development of education na towards the development of security. Actually na maũndũ ma health na kĩmatikoragwo mahetwo. Koguo mũmbunge ta ũcio tuona harĩa ũretwo na Isiro Lesudari, responsibility ya mbere, primary responsibility nĩ kũrora mathukuru ũrĩa mahana na kũhũthĩra mbeca kuma lift, tondũ kwaria ũhoro wa mani atĩ ministry ndĩngĩhota gũkorwo ĩgĩ-satisfy demands iria twĩna cio kuma mathukuru ma kuongerera irathi, ma kuongerera ndomu, ma kuongerera laboratories, ma kuongerera workshops, ma kũripia thukuru, ma gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ta ma gwaka cioro na ma gũkorwo tũkĩhakikisha thukuru nĩ ciatuĩka modern. He MP ũmwe ũgwetanagio mũno na macukuru, na every MP nĩ oĩkaine wĩra ũrĩa araruta constituency. Kwĩ ma MP maugire atĩrĩrĩ, handũ ha ng'ano nyingĩ rĩ, niĩ ngwenda gũkagwetanio na mathukuru, na nĩ tũĩ ma MP mareka ũguo. He ma MP wa gũkũ Kiambu wĩkĩrĩte thukuru ciake tiles, agokĩra kĩroko kĩmwe akauga irathi, agĩkorwo kana gake kainũka gwake kũndũ kwĩna tiles, mama thukuru ciothe day school cia public cirathomerwo constituency yake cigekĩrwo tiles, cigacoka nĩ ambĩrĩirie gwĩkĩra kambũrũ atĩ kuma harĩa gate-inĩ ũkĩingĩra we nĩ ũyona ndutu iria nyingĩ ciatũrĩagĩra thukuru, tondũ yarĩ mbĩri mwaingĩra kĩrathi ũguo mbĩri ĩrĩa mũrĩhũra nda na ndutu ciacemanagia harĩa agriculture na gũtiakĩhatagwo na kana gũitwo maĩ, gũgĩcoka gũgĩũka ũguo gũgĩkĩrwo mahiga, maũndũ mokĩte macenjetie. Koguo Njenga ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ as national government tũgĩthiaga na mbere na kũrora mwagĩrĩru wa mathukuru marĩa ciana citũ irathomera still, tondũ mũmbunge arĩ o national rĩ, arĩ legislature nĩ national arm of government rĩ, nĩ wega ũrona marore atĩrĩrĩ, he cukuru wĩ gwaku na rĩu ngĩkuonia mbica iria ndũmagĩrwo gũkũ nĩ aciari, ũtarĩ habitable, ũtarĩ hygienic na ũtangĩtũma mwana waku we ũranjĩrorera, yes okorwo nĩ kũrĩ rĩ requisite the budget, tondũ mbeca icio ciĩkuona nĩ ciroka na nĩ cigũtũmwo ingĩ na nĩ mũgũtũra mũheagwo rĩ, tũthondekei macukuru mau. Ũhoro wĩgiĩ Samburu no nyende kuuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia naguo, there are areas that are prone to natural disasters and dangers ta earthquake. Nĩ tũronete mũthenya ũngĩ gũgĩtuĩka Rift Valley nĩ yambĩrĩria gũthama na gũkerwo atĩrĩrĩ in 30 years rĩ Africa nĩ ĩratũrwo maita merĩ, na kũrĩ andũ Narok magatigwo bũrũri ũmwe acio angĩ magathio bũrũri ũngĩ, tondũ the rift is widening. Arĩa maneka geography nĩ moĩ the movement of seismic waves yatũka rĩ ĩgathiĩ yararamĩte, gwĩ kũndũ kũringagwo nĩ matuĩka, kũngĩ gũkaringwo nĩ ithingithia, thukuru ĩgakorwo nĩ yatũka. Koguo na arĩ njake wega rĩ thukuru ĩkagĩa na mĩkarara na mĩkuru.
no kuri ma contractor na acio nĩ tũrama put into notice mathiaga makaheo wĩra wa gwaka thukuru ũkambatio na ndagĩka ũtukũ na mũthenya no wĩcirie mũndũ ũcio nĩ gũkua arakua aneo mbeca ciake agathiĩ nacio akarĩa na kũu nja kũrĩa magathiĩ magaka thukuru na quality njũru mũno thukuru ĩtangĩ last na nĩ tũronire ũguo haha Nairobi thukuru ĩrĩa ĩrega kũgũa nĩ tondũ wa wĩra wa contract gũkũ na ihenya nĩ mũrenda gũthondeka mbeca na mathukuru marĩa private marĩa public nĩ mũrenda kũheo mbeca icio nĩ contract nĩ thukuru tondũ nĩ mwĩkire contract maũndũ maingĩ koguo one as a ministry njega njuge nĩ twĩharĩirie to kũhinga thukuru nginya gũbuta arimũ arĩa mataramenyerera ciana citũ iria cirathiĩ gũthoma magacionaga tarĩ arutwo handũ ha kuona tarĩ ciana ciena mĩoyo two nĩ twĩharĩirie kũrũgamia kandarathi ciothe cia andũ arĩa mararuta wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru na thirdly nĩ twĩharĩirie gũthondeka mathukuru magĩrĩre ciana ithome infrastructure yaikara wega na nĩyo twĩtaga hardware na nderitu software nĩ itũ Teacher Service Commission na Ministry of Education manyitana mathondeke arimũ makorwo me competent nĩ ũndũ wa CBC tukiuma guhe mathukuru ndĩkĩ na kuga atĩrĩrĩ njenga nĩ njerete mathukuru maingĩ mũno Nairobi ngacera Kiambu nĩ njerete Nyeri nĩ njerete Kisii nĩ ndarĩ kuo last week rekei ndĩmwĩre nyamũ ĩno mũraigua tũgĩta 100% transition atĩ mwana auma 80 athiĩ form 1 hatarĩ kĩũria na tũrahũthĩrire nginya macibu na DO na DV kũhurumũra ciana ciothe ihirĩtwo nginya rungu rwa rĩrĩ citwarwo thukuru Ndethiki athiĩ ikarĩre kacuku kana ikarĩre tĩri mahiga ambe ikare kumũira ndethiki cirehwo tondũ tũtirĩ mwana gũikara mũciĩ tondũ the dream of our founding father Mzee Jomo Kenyatta ya mbere yarĩ tũrenda kũnina ignorance na ignorance has everything to do with education ciana ũrimũ ciana ciothe itwarwo thukuru details will come later ciaingĩra thukuru rĩ tũracihe mabuku ciaingĩra thukuru rĩ tũracihe tũramu ciaingĩra thukuru rĩ tũracihe ha gũikara challenge ĩrĩa twĩnayo thaa ici na no wega kũmĩrecognize tondũ kũrecognize challenge ti kuga thirikari nĩ ĩremetwo nĩ wĩra nĩ atĩ nĩ ũndũ wa overload ya ciana iria tũrarutwo rũrira nĩ tũtieciragia nĩ nyingĩ ũguo tũraingĩria thukuru both primary school na secondary school mathukuru public are very much pressed tarũ nĩ ĩrarĩ mũgoiri Friday ĩrĩ Saturday na reke ngwĩre ma thukuru national ũraingĩra kĩrathi ũgakora a class that was intended initially for 30 students to 40 kina ciana 50 rĩu na desk irĩ cikĩrĩtwo kũu o mwana one ha gũthomera challenge ĩna nene nĩ iyo nĩ tũrahoya ona aciari atĩrĩrĩ tondũ tũtirĩ ciana cirarĩ ha thukuru first of all tũrĩhagĩra high school secondary tũrĩhagĩra o mwana 22 primary tũrĩhagĩra o mwana 1600 na tondũ mbeca ici citingĩigana na ciana nĩ nyingĩ gũkĩra mbeca rĩ aciari no macemanie makaria makoiga atĩrĩrĩ na nĩ wega njaria haha clearly tondũ rĩu this is now government policy aciari matigĩrĩtio gũcemania kũrora conditions cia thukuru na ciana ciao na kũdetermine ũrĩa mangĩka on their own volition thirikari ndĩgirĩtie no thirikari nĩ ĩgirĩtie na watho nĩ ũkũhĩthĩka mwarimũ gũkĩra kĩroko akera kana kainũke gathiĩ goke na mbeca cia development 600 gathiĩ goke na desk ya 2000 gathiĩ goke na mbeca cia ABCD 1000 thirikari nĩ ĩgirĩtie and that is criminal head teachers primary school head teachers and high school principal it is criminal kwĩra mwana aume gate ya cukuru defraud constitutional right to education nĩ tondũ wa mbeca no kũgĩkinya aciari na wacemania moige nĩ tũkwenda kũgũra desk ciana citũ ithome wega matigirĩtio mangiuga nĩ makwenda gwĩkĩra thukuru tairo matigirĩtio mangiuga nĩ makwenda ciana irĩage ranji o nĩ marĩrutaga matigirĩtio no ti mabocane mũciari ũtangĩhota wetwo na thiĩ nawe handũ ngĩrĩkia tũgakora mũciari aciari makenete mũno mũno maroka na makari twarĩ nawe handũ ngĩririkana cukuru kũndũ na gũkũ Kiambu makenete mũno na makari mwana nĩ aingĩra thukuru marenda kana gakoima gekega na nĩ gĩkeno kĩa mũciari ũgakinya kũu ũkenete mũno na kairĩtu gaku kana kahĩ gaku ũrorete future nĩ yaneneha yako ũgacoka ũgacemania na mũndũ mũthegethe nĩ ũkĩa akinyire hau kĩratũ amba kũruta kĩhurwo tondũ kĩihũire rũkũngũ athithinire gĩacoka kĩa mũcina ndwara nĩ ciumire nja oka na mwana kũu na arakenera Ngai nĩ aikara thĩ nyeki-inĩ kana kaingĩre na ndarĩ mbeca koguo tũkĩciuma teithio tũrĩega ciana no cihote gũthoma rĩ na inyuĩ no mũcemanie ta parent transition mũhote gũcenjia thukuru kũgũra mabathi gwaka dormitory gwaka nginya resource centers thukuru kũmagũrĩra thotheji na mĩthiguiti na bithigoji mũtikaciumua aciari othe mena ũhoti ĩyo nĩyo government policy gũtikagĩa na discrimination kuri mũciari afoco arute 1000 kana 600 kana 10,000 secondly gũtikagĩa na discrimination atĩ mwana ũrĩa ũtanahota kũruta nĩ aingatwo mwarimũ ũrĩa ũkũingata mwana thukuru either aroima national school kana aroima village school tũkwĩhumba ĩmwe na tũkũingĩra rĩa nduru thank you
Atogwa kwaja wagirwo ni kudirana nake adrero ati this morning I took my son to school, then went to work, only to be called by a neighbor telling my wife wamefukuza class 3 kid juu hana textbook moja. And after mwalimu kupigiwa simu anasema yeye hajali. Thukuru ekore agithura i44. Ni uko details. Yuma haha. Ni tukuona tuna mwalimu ucio no uri ya githeri kia noe. Ada ndio bwana. Eni. Tureho teke njuke kuri ona korwo ni ngwenda muno guguikia hi no comment ucoke uthiare kiuria kida ngwenda gukuria ndagitari Kavata. Ni gurikana campaign ya 2002. Mwai wa Kibaki akiuga free primary education. President Uhuru wa Kenyatta oigaga affordable. Riu ri kwina illusion ya aciari gwiciria ati werirwo gie mwana na ndukarihe wewe raku no wage mwana utware tu mwana cukuru. Kiu nikio kiroka ati ono ngikora principal kana headmaster ni arageria kuga twake kioro ina reciria na ti ciana ciake ni ciaku twari ugithomo ni kiafuri mindset iyo ri igwikwa atia ugakora ati ungitie mwalimu ona nimeguka kwa zake muciari ni uka kwa zake ati principal na mwana ni waku koguo wira wa ciari no kugia ciana uthomithirio ni thirikari iyo kiure kiuria gikorakaria muno andu no tondu twina thirikari haha ri wira waku ni uriku ndo uri muciari ni kiura kuri ugu wana ndi twitagwo poverty mentality na ni njuru muno tondu ikutumaga iciragie we wagiririe no kuheo he president wa America augire atiriri no agire ni gwiciria uri ungikira bururi to uri bururi ungigwikira koguo ni njuti ya mundu wothe. In fact one of the challenge twina na ciana ni mentorship ya ciari na riu mitugo yoraiwe ya gutuaga ati mwana no atigira thirikari na arutani na gutiri ndungi ungika reke njuke handu hau uhoro wa gupuchi ciana ithi secondary. Tureiro ni census ya twina 39% unemployment bururi uyu. Ciana cia university ite maira ni less than 5% ya 39%. Na ti thina wambiriria thaa ici ucio thina ukoretwo ho ni undu wa policy o kwaga ku implementwo. Mwana arikia standard 8 tena wa guthii akaingira job market gwetha wira handu ha guthii secondary. Arikia secondary ri akaingira job market handu hagathii agethe skill. Andu acio othe makoretwo job market makirwira opportunity iria nini cieho mungiaga ku implement policy iyo twacoko haria twari ati ciana cia standard 8 handu ha guthii secondary mwana miaka 15 aingira job market gwetha wira. Ani ane makaigi muno ni aciari kwanza muiritu mwana wa muiritu agituika ndeguthii cukuru especially kuma guthii secondary tondu riri mwana wa muiritu ndahota wira au makanga mwana wa muiritu ndahota wa mwako mwena ucio wa mwira eke atia athia kahike ambiririe the cycle of poverty ya kugia ciana igutura o uria riu twambiriria kwari horo wacio haha ciana ni twalo secondary nikio ona muthina wa mathina wa mawira twambiririe kutako uria wagiriire atiriri turanaikiria Njenga ekenjurie ndagitari niguo waziria igue ha na tutirahura BBI no ni urakora gavana mareciria ni mugiro kwa guthie micemanio ya BBI no ngitara governors na niguo mukire na nginya communication team nitumwona kuria mwatinda ndirona governor uri uracera university akienda gwetherwo solution ya mathina make either ka ni Kirinyaga kwa wa iguru mundu njui ni atukanaga muno na university ya Kimathi na Laikipia ni muthuri wetagwo Nderitu Muriithi governor wa kuria Laikipia ni ndorete governor wa kwanyu akihe thondeka memorandum ya kutanya wira na Murang'a University of Technology niri andu amari menyate to besha checks checker ideas no itume county toge well kahini ule mawai they have been wired bwana ndio twambie atiriri ati idea mwagwetwo Facebook yandikite andu milioni 21 thino wa thino koguo kirathi kimwe mwana omwe ngiandikire ciana ciothe na niguo tuturatuga tukuga atiriri irathi ciothe urona kuma primary nginya university ni hakorwo na mwana omwe ngihota kwandika ciana iria ingi ciothe kirathi kiu no system itu ni regaga ku accept kana ku appreciate kaundu kau ati idea cia ciana ici ri no ihote kuruta nginya thirikari kana nginya ona ithu kuma mutondo-ini wa thina uyu urona haha
koguo tukaga kindu gitagwo incubation centers kinya ma university ma tukona incubation centers ati getagwo atia ka idea gaka ka mwana uyu gakoneka nige kuhota gukurio gathie koneke niki kangiuma thina wa bururi ni ati tutibirivite na indo intangible tubirivite na kindu turona nikio nginya bengi ndingihe mundu mbeca ni undu wa idea no bali ta koletero nyamwe shuri taito bururi wa America ri uratumagira bilioni 8 o mwaka uhoro konia ideas peke yake to ni maramenya riu ndege no no ithu uratunegenire guku on the next Facebook mareciria kuria kuma mundu ri uguthondeka next big idea ri ku revolutionize thi uguo mareciria ni twambiririe gwiciria uhoro wa ciana tondu ciana nicio future itu ndikiriri na kuga atiriri ngukuhe example ya competence nya cia CBC nie ni ndoraga CBC muno tondu ni rigitura na ciana nini na ni njui challenges iria ikoretwo hona especially ciana ici twina cio university ugira competence nya cia CBC ri emwe ni creativity na innovation area ngina ni critical thinking tikorora ngirathi no kona ngirathi ukambia kumeciria area ngina ni digital preparedness na area ngina ni self efficacy ni kwambiriria kuhotithio kwambiriria kaundu ukona kaundu no kambiriria nyamu ici inyari nicio nene gitago gutua ri ndwamba ndirutagwo iguru ri self efficacy still as a pillar ni kugatiriri you are efficient as a self person uri urethamba you are good uri urekira nguo you are good uri ureka tundu twaku kubanga nyumba na mufango uri waku uri hana meciria maku ri ramabanga una ugika maundu you are self efficient kigo efficacy ri kimete hari efficient self efficient maundu maku ri rameka una ukiaria ri ni urabacirira miario iyo ni pillar imwe ya maundu uri ureka mucie waku uri uraiga maundu ngari uri mihura gokoro ni uri ucenjagia nguo twana ugituthambia ona ko ni mundu ita house help efficient yaku as a self person how efficient are you in your way of doing things riu ici nyari icio nicio turathomithia university 4 years na icio nicio cirathomithio grade 1 nginya grade 4 muthi thaici undu cio rakwira atia hakoretwo na hena gapu nene muno ya maundu maragirire ni gwikirwo ciana ici already cia university no matiekirwo na nikio rona tura produce ciana gutai undu ingihota gwika tondu mwana ndangihota gukorwo ari problem solver one gathina na mbirie gwiciria uria angisolvera andu gathina kau niguo tuikirie ri AI artificial intelligence ati China na America niko compete mara compete hari horo wigi investment nijo no korwo gitumenyithia maundu macio ni kuga atia hihi thwi na kuone kuturaroria besha riria andu aya nao mararora horo wigi artificial intelligence jega dera gwatiriri inyo mukiari horo wa broti maguta ara marari horo wigi real estate yetagwo space yes space state cloud space estate todo marauga broti maita maingi koragwo iri dead asset no ciugo njega kana te njega ni ciugo njega muno na twacokereria ni ndona andu makiaririria undu gwitwo CBC muno nio imwe ya maundu maria Zack me haha marariririo amwe makiuga nigeire goro muno ati umuthi ugitio gikiru cio getio kiria kingi no ndaigua ndagitari Kabata auga ati maundu maria marathomithanio university mundu arathomithio university ni mo riu marathomithio thiini wa CBC ati mwana no ahote gukira na aikio handu na eikarie we mwenyewe nitukwariria muno na tuthathauria uhoro wa CBC niguo aciari mamenye ni kuga atia undu wigie CBC ni tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV nitukwiraga ndungeigua maundu ma kundu kungi tiga haha thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inoro TV tumwiraga kaingi ati guku nikuo gutigagia ona buruka irite katuikeria